Makofi ya juu. Bado swali, wapi? Wapi? Shikilia. Haya, asante sana DJ. Wapi makofi ya gavana? Karibu sana Your Excellency, tuweze kuketi. Tuweze kumkaribisha Reverend Paul Ngige Mbogwa wa kanisa ya ACK akaweza kutufungulia kwa maombi. Karibu sana Reverend. Tupige Reverend makofi akaribia. Let me request that we sit for a minute. Please take your seats. Tuweze kuketi kidogo. Haya, tusalimie kwa hewa. Bwana asifiwe. Kwa Bwana asifiwe. Asante sana. Ni siku ingine nzuri imefika ili tushukuru Mungu pamoja kwa yale ametutendea hapa. Mimi kwa jina naitwa Paul Ngige Mbogwa, na kwa neema ya Mungu mimi ndiye mchungaji Kianglikana, naitwa ACK St Peters Kiogora. Na Bwana Governor, karibu sana, na tuko hapa kushuhudia wema wa Bwana na vile Mungu amefanya. Tunashukuru Mungu kwa madarasa ya watoto, watoto wale wadogo. Biblia inasema nini kuhusu watoto hao wadogo? Governor, najua wewe unasoma Biblia. Proverbs 22 verse 6 inasema, onia mwana njĩra ĩrĩa agĩrĩirwo nĩ kũgera na ona kũra ndageka atĩa, ndakoimayo. Nĩ ũndũ ũcio gĩthomo kĩa mwana mũnyinyi kĩna bata, tondũ mĩaka ĩyo nĩyo mwana athondekagwo atuĩke kĩrĩa agatuĩka. Na nĩ tũĩ ona nyũmba kĩrĩa kĩ bata nĩ foundation. Nĩ ũndũ ũcio tũraria ũhoro wa foundation ya mwana, na nĩ tũĩ athondekwo harĩa thĩ athome handũ hega nĩ agatuĩka mũndũ mwega. Nĩ ũndũ ũcio nĩ gĩkeno twĩ nakĩo as we celebrate the doings of the Lord. Bwana asifiwe. The other thing, kisoma Ecclesiastes chapter 3 inasema everything has its time and season. O ũndũ nĩ ũrĩ kĩ? Ihinda rĩaguo. Gavana, nĩ wega tondũ ihinda rĩrĩ nĩ rĩa kũruta wĩra. Na ndĩraiguire ũroigire wacha kazi iongee. Tondũ o ũndũ na ihinda rĩa kĩ? Rĩrĩ nĩ rĩa kũrutĩra andũ wĩra, na nĩgetha hĩrĩa hĩndĩ ngakinya nĩgetha tũheane a new mandate, wĩra wa mũndũ ũgakĩrorwo. Nĩ ũndũ ũcio nĩngwenda gũkĩ appreciate wĩra ũyũ ũroneka wa gũthondeka irathi cia ciana. Na Ngai nĩ egũteithia ciana citũ ithomere handũ hega na igatuĩka andũ ega matukũ marĩa megũka. Sasa naomba tuweze kufunga macho tushukuru Mungu. Yule ana kofia, wanaume tuweza kutoa kuheshimu Mungu. Baba uishie milele, twasema ni asante kwa siku hii. Is the day that you have made and indeed we shall rejoice and be glad in it. Tuko hapa kushukuru kwa sababu ya kazi ile umetenda kwa hii shule ya Kivathi, na tumeona mkono wako. Hasa kwa siku ya leo tukishukuru kwa kazi ambayo imefanywa na gavana wetu na serikali yake ya Kiambu County. Asante kwa sababu ya madarasa ambayo tunafungua siku ya leo. Ni madarasa ambayo inaonyesha uko na sisi kama county, tukiona mambo yale umetenda Bwana. Na sasa tunaomba ili ubariki kazi ambayo inafanywa na gavana. Kazi yako Bwana ifanye ukimshikilia kwa mkono wako, na ili akifanya mambo yote tukiona maendeleo katika kaunti yetu, tuseme sifa na utukufu na ni kwako Bwana. Na sasa tunasema ni asante kwa siku hii na kipindi hiki na wakati huu. Twakualika uwe nasi mahali hapa. May we feel your presence and blessing in this place. This is our prayer of faith, thanksgiving. In the name of God the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Thank you so much. Tupigie mhubiri wetu makofi. Asante sana Reverend. Asante. Makofi mazuri kwa Reverend. Thank you so much. Allow me to call the area MCA ili akaweza kutuhutubia na akaweza kumpatia governor usukani. Karibu sana. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Mathaa matakĩrĩ makinyu ma kũhũta kamũhũtire. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Okay. Thank you mũno nĩ ũndũ wa ihinda rĩrĩ, na nĩ ngwenda kuoya mweke ũyũ nyite gavana witũ ũgeni gũkũ Karuri Ward, na nyite timu ĩrĩa agĩũkĩte nayo yambio nĩ chief officer na acio angĩ othe makĩruta wĩra nake, na nyite mũtungatĩri witũ wa Kĩogoranga ũgeni na arĩa othe mokĩte gĩikaro gĩkĩ. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Nĩ mũkenete nĩ gũcererwo nĩ gavana? Itarakĩigua nĩ mũkenete gũcererwo nĩ gavana? Ũyũ nĩwe ithe witũ wa county na thĩinĩ wa ward 60 mathaa maya e Karuri Ward. Nĩ twaguo nĩ gũkenerwo nĩ kĩũndũ kĩu mũno. Your Excellency, nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa gũtũhe mũthenya ũyũ wa mbere gũtũrehera ceki iria watũheire fomu 280 nĩgetha aciari manengerwo ceki ciao mambĩrĩrie gũcoka mathukuru. Na mbere ya njugĩte ũndũ ona ũmwe, nĩ ngwenda kũ introduce andũ arĩa me haha. Twĩna chairman wa board ya thukuru cia Your Excellency, nĩwe ũcio etagwo Leonard Mbũgua. Twĩna the head teacher wa thukuru ũyũ etagwo Kĩbathi. Ndaraigua lugha ĩyo tũraria, lakini mwalimu lazima ujivuze kwa sababu hiyo French lazima uwe unaielewa, unaielewa. Niwe principal wa head teacher wa thukuru ĩno. Twĩna chairman wa bursary itũ ya committee, Mr. Chege, Godfrey Chege, na twĩna committee ya bursary. Committee ya bursary, rũgamai. Acio nĩo mandeithagia wĩra wa kũgaya bursary hĩndĩ ĩrĩa twamĩheana. Ndakinyia hau nĩ ngwenda kuga maũndũ marĩa twĩkĩte na gavana itũra rĩrĩ rĩa Karuri, na he mangĩ maroka. Wa mbere, gavana, ngũcokerie ngatho tondũ nĩ tũrakire bus park ĩrĩa ĩ Banana, na twĩ hau nawe nĩ tuoigire andũ acio me hau nĩ tũkũmathondekera modern kiosks nĩgetha stage ĩyo ĩthere. Noguo nĩ wĩkĩte, na nĩ ngwenda kũgweta atĩ gavana nĩ oigire andũ arĩa me hau nĩo megũheo tũkioski tũu. Koguo mũmenye ũguo, acio nĩo maracoka. Gavana nĩ hũrĩirwo thimũ nĩ andũ aingĩ mũno makĩenda tũkioski nĩ tũthakarĩte, no rĩu tũtingĩhota kũhe andũ angĩ, tũrute acio marĩ ho tũhe andũ angĩ. Wĩtĩkĩre ongorwo ndwarĩ ho, ũmenye ndũgagĩtinde ũgĩthumbũra mũno. Wa kerĩ, nĩ ndakũhoire thibitarĩ gavana, tondũ Karuri ĩno itũ ĩkoretwo ĩ level 4, no ĩkoretwo ĩ level 4 by name, no ti level 4 na maũndũ marĩa mau nĩ kũra level 4. Na gavana nĩ aratũheire thibitarĩ na ĩthiĩte mũno nĩ kũrĩkia ararĩka, na kũringana na ũrĩa tũraria nawe, tondũ nĩ facility nene mũno, nĩ tũrenda ĩheo fund ĩmwe ya health ĩtuĩke center yayo. Na twaria na chief officer Nyaga, aroigaga no ĩtuĩkire ENT center, mũrimũ wa ear, nose and throat, ĩkorwo ĩno nĩyo speciality yayo, na ngwĩciria ndigũkĩnokarania na ũhoro ũcio. Ũcio ũngĩ nĩ atĩ nĩ tũrakire ECD thĩ Mbĩgua, na nĩ twakĩte ECD ĩno mũrona haha ya Kĩbathi. Nĩ twenjete borehole kũrĩa Mũthuro wa Njikũ, na gavana nĩ wakorire borehole harĩa Karuri yenjetwo no ndĩa equipĩtwo. Ndĩna ngatho mũno tondũ nĩ ũramĩ-equipire, na rĩu na andũ a thitima ngwĩre nĩ marokire na mara connect. Koguo ngwĩciria nĩ kwambĩrĩria kũnyua maĩ very very soon. Your Excellency, nĩ ũratũheire matawa 60 gũkũ Karuri, na ndĩmagaĩte ũũ. 60 rĩmwe ti matawa maingĩ, no nĩ mega ma gwĩka atĩa, ma kwambĩrĩria. Nĩ hete andũ a Kĩogora matawa, ngaheana harĩa Gathiri, ngaheana Kĩambaa, na ngaheana Njoro, na kũrĩa gwitũ Mũthurwa. Your Excellency, nĩ ũraheire ngiri mirioni 10 cia kũ develop Karuri, na onacio ndĩraciheire matawa ciothe. Koguo he matawa mangĩ maroka 68, na matawa macio ndĩmaheanĩte kũndũ gũgwĩtwo Kĩmuga, na ngamaheana kũndũ gũgwĩtwo Thĩ Mbĩgua tondũ gũtirarĩ, na kũrĩa Gĩtuamba. Koguo tũkĩrĩkĩrĩria mwaka ũyũ ũgĩthira, twĩkinya July, August, Nĩ tũgũkorwo twĩkĩrĩte matawa 128. Mũtikĩhũrĩre gavana rũhĩ, ndiona ta mũrakenio nĩ wĩra wake. Oho nĩ mũĩ gavana nĩ okire harĩa bus, harĩa bus station, harĩa ha maĩ ha fire, na tũkĩhe andũ 400 njui gavana, na tũkĩmahe mbembe. Na rĩu tondũ ũcio warĩ mwaka wa 2023, gavana, 2024 ndũnatũhe mbembe na tũcui. Mwaka ũyũ gavana ndũkareke ũthire tũtahete andũ a Karũri mbembe, fertilizer na njui, na athuri nĩ marairwo nĩ mekũheo tũkũrwe. Koguo hatirĩ andũ matigĩtwo na thutha, na ngwĩciria ũndũ ũcio nĩ ũkũhinga. No ngwĩhoya gũtanakiura mbura mweri wa 3 rĩ, ũgĩũke tũkĩheana indo icio. Ngwĩciria maũndũ marĩa mahana ũguo. No harĩ kaũndũ kega mũno gavana arekire. Ndĩrora ndĩmũheaga macini cia kũ-equip thibitarĩ ĩno, na akĩnjĩra nĩ ekũ-equip, na ĩrĩa arambĩrĩire nayo nĩyo ĩtagwo ultrasound, nĩ ya gũceka mũrimũ, nĩ ĩcekaga kana harĩa gaikaire. Ndĩrerora atĩ ona nĩ yugaga nĩ kahĩ kana nĩ kairĩtu. Ultrasound wĩnako hau nda, ĩyo nĩ ĩrokire ĩ Karũri, na no ĩraceka macini, no ĩraceka ngoro, ĩgaceka kidneys, ĩgaceka liver, ĩgaceka mũthiori. Athuri arĩa marakũra maroraga mũthiori, ĩgaceka na macini ĩyo ĩkuo ũmũthĩ. Ona thaa ici ũngĩthiĩ nĩ ũkũhũrwo mbica ĩyo. Kĩrĩa hakĩrĩ gavana nĩ atĩrĩrĩ, nĩ ndĩrandrĩciria ũhoro ũcio, nĩ ndanũtirie ona yoka andũ no mararwo makahũrwo na kũu nja mbica, na ngĩandĩka marũa makanitha-inĩ ngiuga mũndũ wothe ũkandĩkĩrwo marũa ma gũthiĩ kũhũrwo mbica na kũu nja, atanathiĩ kũhũrwo agere wabici gwakwa, tondũ tũramĩrehire twĩna gavana ĩteithie kĩ aikari a Karũri, no ti mũndũ agatũma mwana kau atigage macini hau agacoka gũthiĩ kwĩrwo akahũrwo mbica na kũu nja. Your Excellency, ngĩrĩkĩrĩria, mũthenya wa Juma rĩ ndwonekire gũkũ Karũri gũkũ thibitarĩ, na niĩ nĩkĩo ngwendete, tondũ ndakwandĩkĩra message kuma hau maũndũ marĩa mahapenire ta mathaa 2. Ona rĩu mandĩ he mũndũ ũranjĩraga atĩrĩrĩ, atĩ arathire arakorwo arorio nĩ mũndũ, arorio umehudumiwa kũu thibitarĩ, na hĩndĩ ĩyo nĩ kwĩrorwo meroragĩrwo. Rĩu mandĩ rũcinĩ he mũndũ wakire arũgamĩte akĩoneka tarĩ tatuĩkire nĩ confused, agĩũka akĩũrio umehudumiwa, aiguire tarĩ kĩroto. Koguo ndĩrakena mũno tondũ you took a very swift action, na mandĩ tũgĩcemania rũcinĩ na timu yaku na nĩ twakĩrecommendire maũndũ marĩa megwĩkwo. Andũ aitũ a Karũri, wona wahĩtia, wone kaũndũ gatarĩ kega thibitarĩ ya Karũri, na ndĩrathire kuo ndona makĩndora na maitho mũndũ, ndĩramera niĩ ona mũmene no mũhaka mũrute wĩra ũrĩa mwandĩkĩirwo. Niĩ to mũhaka twendane nawe tondũ nĩ ũraga gũkũ wĩra-inĩ. Mũthenya ũcio gavana kwa clinical officer nĩ ũkorwo wĩra-inĩ ndarĩ kuo, kwena nurses erĩ matiarĩ kuo. Kana kau tiga nĩ Ngai ũragateithirie nĩ kangĩrakuire karĩtwo nĩ ngui kaga mũndũ wa gwathondeka. Tũcoke tũthiĩ kũu twanjie gũthekania nao ũrĩa gavana ũikaraga nĩguo nani ngũikara gũkũ Karũri. No mũhaka marute wĩra, mũndũ ũrarĩhwo mũcara arute wĩra ũrĩa arĩhĩirwo, arute mũcara. Niĩ ona wamena ndũrĩ kũndũ ũkũndwara. Aya nĩo maheire kura ya gavana, ĩĩ ti inyuĩ mwaheire kura. Rĩu mũndũ nĩ ũhoro wake, aromena aroikara shauri yake, na ĩno nĩ tũkũnyorotha. Nĩ ngwenda gũcokeria Ruth, our municipal manager, ngatho mũno, na Chief Julie. Nĩ tũrathiĩ kuo o mũthenya, tũkabanga tũkaguthũka kuo impromptu, na nĩ tũgwĩka ũguo. Na nĩ ndĩrakena mũno nĩ ũraigire one of the liaison officers etagwo Muge, a very active boy, ndiramenya ena kũ. Oh, this guy araroka kuo 1:30 kũu thibitarĩ, no ndũramũcinda, nĩ aranjĩra tũgathiĩ tũgateithania. Koguo icio nĩ tũgũthondeka thibitarĩ ya Karũri. Haha tũkĩrĩ twĩna MCAs arĩa twĩ nao, na nĩ ngwenda moke haha tũkĩma introduce, tondũ nĩ njũĩ program ya gavana nĩ nene mũno kũrĩa guothe arathiĩ arĩrĩkia ũtukũ.